Kwetukira riboti ya faida ĩrĩa ĩrarekereirio ikionania umithio wa bengi ĩno harĩ mwaka-inĩ wa 2019, bengi ĩno ĩregwatĩire faida ya ciringi mbirioni 20.8 harĩ mbeca ĩrĩa ĩtarĩ nenge igoti kumana na motungata matiganĩte marĩa ĩheanaga. Ũyũ nĩ wongerereku wa gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana gũkĩringithanio na faida ya ciringi mbirioni 18.2 ĩrĩa bengi ĩno yemathĩire harĩ mwaka-inĩ wa 2018. Thutha wa kũrengwo igoti, faida ya bengi ĩno ĩrũgamĩrĩire ciringi mbirioni 14.3 gũkĩringithanio na ciringi mbirioni 12.7 mwaka-inĩ wa 2018. Ningĩ riboti ĩno ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Gideon Muriuki nĩonanĩtie makinya matiganĩte marĩa bengi ĩno ĩtanyĩte kũhĩmbĩria nĩguo kũrũgamĩrĩra ikinya rĩa umithio, makĩria arĩ nĩ hamwe na kũhũra njeki mĩbango ya kũnyitĩrĩra onjoria nini. Wĩgwatĩri wa bengi ya Jamii Bora onaguo nĩ ũgwĩtĩtwo tondũ ũngĩteithĩrĩria bengi ĩno kwarana mĩhoti wayo wa gũkinyĩra ahũthĩri aingĩ makĩria. Mwaka-inĩ wa 2019, rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa mabengi rwa KBA nĩ rwagwetire bengi ĩno ta bengi ĩrĩa yakũrire na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngĩtwo Njeri wa Gĩtaũ.